Ngucanio ĩgiĩ gũteanĩrio gwa kĩgĩna kĩa NG-CDF ndĩgũthiraga yatĩra, rĩu ambunge makiuga megwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩgĩacokio moko-inĩ mao. Hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 60 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ augĩte kweheria gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ aciari megũkorwo magĩtangĩka kumana na wagi wa basarĩ. Angĩkorwo nĩ mũrenda basarĩ ya next year, angĩkorwo nĩ mũrenda tũtina maũndũ maya, nĩ tũkwanĩrĩra between mweri 5 kinya mweri 8 nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo public participation. Nĩ sawa? Public participation. Nĩ tũkũmwanĩrĩra nĩgetha muge inyuĩ kana mũkwenda CDF ĩkorwo kuo kana ĩtwarwo kaunti. Gĩtarĩ augĩte megũkorwo magĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩgĩacokio ũramati-inĩ wa mbunge nĩguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũgunĩka. Karothwa na mbiri mwana wa mũtheri no kinya thome na basarĩ. Kana atĩa? Tũrũga thukuru citũ no kinya tũciĩtware. Watho ũcio tũrenda kũwĩka katiba-inĩ wa CDF. Nĩ mabĩtia kana tĩmabĩtia? Mwena-inĩ wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, Gĩtarĩ augĩte gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari nĩguo kwamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũndũ ũcio ndanjibewe nĩ nguona tũmaĩ twa kũnyua. Mũndũ ũcio ndanjibewe nĩ nguona gacoda ga kũnyua. Mũndũ ũcio ndanjibewe nĩ nguona kabiscuit. Napa nake mwena ũrĩa bena ũngĩ ndathiĩ no tũkũthiũrũrũkia mĩbuto nĩrĩo tũbĩnjire nĩ mathĩna. Ũngĩthiĩ mwena ũrĩkũ? Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya makĩgathĩrĩria gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga arutani nĩ marutĩte wĩra mwega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.